And we are also connected by sea, the Indian Ocean. When, we talk about our common struggle against colonialism, our support for our independence movement. But go back to 1,000 years and you'll see that our fishermen, they were in touch, traders were in touch. So when the Europeans came to this part of the world to go to India, they got support from the sailors from Kenya. So as a High Commission team, it's my pleasure that we have achieved a lot. And in the future also we'll be working together for the benefits of the people and strengthening the government-to-government connects. Today is, we are celebrating 79th Independence Day of India. It's a momentous occasion for all of us. And so far India-Kenya relation goes, it has historical ties. During our colonial struggle, leaders were in touch, they were cooperating. Oya, ni unyitaniri wa Vriwaidia overothi ogethina mbere na kuhinyiriria ati ngwataniro ya Kenya na India na iguthie na mbere na kumata makiria. Arire thirikari ya Kiambu ithiete na mbere na gutacukia makinya ma gutua tauni ya Thika mucii munene muhinga munene uria uthiete na mbere na kwiyumiria ni wagi wa mai ma kuigana makuhotithia kunyotora namba ya andu iria ithiete na mbere na kuongerereka tauni-ini ya tauni-ini o ndomwe na iganda. Niguo kuninira muingi nyota, thirikari ni yambitie ukinyaniria wa tabarira ya mabilioni ma mbeca iria ikuhotithia Thika gwithaya wega uhoro-ini wa mai nginyagia mwaka wa 2042. Mwandiki witu Kiambu Matthew Ndung'u niwe na riboti ino makiria. Thabarĩ ya gũtua Thika mucii munene gĩthiaga na mbere na kũnyitithio thing'a. Mũhĩnga mũnene wa wagi wa maĩ ma kũigana ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mĩhang'o ĩno. Rĩrĩ namba ya ikari gũkũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Kũratuĩka namba ya andũ Thika ya kwambatĩrwo na makĩria yatuĩka mũciĩ mũnene, ũndũ ũrĩa wagithĩtie thirikari toro makĩũrania maĩ ma kũnyotora mũingĩ ũyũ mariumaga kũ. Waki wa tabarĩ ya mabilioni ma mbeca, ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kenya na Denmark nĩ ĩmwe ya tabarĩ iria igwetetwo ta anja. Tabarĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambia mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte, igitambiria muingi mai milioni 70 o muthenya ta uria murugamiriri munene wa kambuni utambio no heani wa mai ya Engineer Joseph Kamau aratariria. For Thika, we are also on course to developing a 70,000 cubic meters per day of water project to serve the rapidly expanding Thika urban area through the support of national government development partners such as the African Development Bank and others. We have also expanded sewer networks for Kiambu, Amban, Kikuyu and Remulu. Kamau gĩtĩ tabarĩ ĩno nĩ kũhotithia Thika na mũingĩ waku kũnyotoka mategũthĩnĩka nginyagia mwaka-inĩ wa 2042 ona gũtuĩka tabarĩ ingĩ makĩria nĩ igũthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio. All these projects have greatly contributed to improvement of services, sanitation services and water services to the citizens of that region. The Loiro area, that is an area that the government has invested heavily, from almost 500 meter cubed per day to a present water production of about 80,000 cubic meters per day. That is phenomenal, and that water has managed that has facilitated that the residents staying in Mwehoko, Githurai 45, Kahawa, Wedani, Kahawa, Sukari, the whole of Loiro CBD, Juja constituency are served with water. Jawathika Kamau ugĩte thirikari no ĩraka njĩra cia kĩrĩu cia gũte maĩ ma kĩoro, gũtambĩria mũingĩ mĩberethi maĩ guothe Kiambu nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mĩikarĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ okĩrĩire minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake kuona gũtirĩ mwĩkũĩrwo na ũmwe ũrĩa woerwo ikinya rĩa kĩwatho kumana na njũragano cia atumia 42 arĩa mĩĩrĩ yao yonekanire rima-inĩ rĩa gĩko mwena wa Kware. Mĩario ya wa Mũcoba yũkĩte rĩrĩ speaker wa mbunge Moses Wetangula arutĩte watho wa kũgiria wa Mũcoba kũingĩra bunge kwa ihinda rĩa thikũ 20. Tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Kona ciothe cia
ya Kenya tunatumia Turkana haha, atumia Marsabit, atumia Coast, atumia Busia, Migori, Nairobi, Mathare, ndiramona guku andu a Kiambu me guku, andu a Gicugu, uyu ni wa Gicugu me guku na Kirinyaga na Juja na tugwitanite twitatumia nigetha twarie uhoro uria uratumire nyingatwo bunge thiku 20 ni undu wa kuria kiuria kigie njuragano ya atumia iria yonekanire mwaka wa 2024 tukionio TV-ini na tukiona social media mere ya atumia 42 ikirutwo kiara kia mahuti kuria Nairobi kundu gwitagwo Kware Embakasi South Mukuru gwitagwo Mukuru na nindiroretie kiuria kiu kuri Minister Murkomen ngamuria tondu atumia ni marutirwo Kware mere iyo yari yao na ni amamenyekanirie ati nio ene andu acio moragirwo na tondu thirikari ni roiga ni gukwanjia kurihanwo ri iretwo compensation ngiuria atiriri atumia acio moragirwo ri family ciao ni ciamenyekanire nigetha nao makirihwo na ngiuria atiriri tondu uria wanyititwo wetagwo Collins atwikire ni anyitwo ni borithi agicoka akiurira cero ri kuma last year mweri we 8 ri mweri wa mwaka wa 2024 ni ari anyitwo ciuria icio nicio ndoragia Murkomen no nie ni ndamakire muno tondu riria Murkomen yokire bunge wa mbere ndoete guoko maita mana nyende kumuria ciuria ciari hau kabere ciegie abductions na speaker ni aregete kuhe kavitha ndoya guoko akarega kuhe tondu ni ndimuthumburaga muno tondu ni njuragia ciuria riria ndakinyirirwo ndoria kiuria kiu na kiuria giakwa kiari kia muico hari order paper Murkomen acokirie kiuria kiu giakwa na njira ya matharau na njira ya kunyonia ati ona ndekwendaga gucokia kiuria kiu ona ndekite research ya kuigana tondu oigire atiriri hari mere 42 ri no atano mamenyekanire nia yani andu acio angi othe morire mwiri muoyo wa mundu urire ni undu wa thirikari itarenda kuruta wira wayo ngirakara muno tondu ndeciragia guka gutwira atiriri twikite ona nona nigetha mundu uyu worire tumunyite tutumanite kuna kana twikite ate ta thirikari wa keriri ona matire maheana pressa teno makoiga atiriri mundu wothe wateire mutumia wake kana mwari wa nyina ri twina miri 39 kana 38 tutari turamenya nia tondu atwirie no atano mahotire kuringithania miri nene mwiri riu handu haguka gutwira oguo ri okire kwaria na uturika ngirakara ngira speaker ni ndarega I refuse ndahuthiria kiugo refuse I refuse to sit in this house ni ndarega guikara nyumba eno guthikiriria mundu urarihwo na mbeca citu cia igoti ndungata ya Kenya guka gutuhenia na gutwira ndeto itari nginyaniru speaker nake akionekana tanyitana na Murkomen na andu aria othe mari nyumba iyo makiria muno atumia nio manjugagiriria nyumenja ngiumanja manjiraga atiriri na ndungiconoka ngiigua ruo muno makiria muno atumia athure magituika ati no manyitanire na aria mara press atumia ngieria ndeto cia mutumia ndirenda kuria inyuĩ muranyona haha TV ni atiriri kwanyu kungiuraga no guo ri no mwende Gathoni wa Mucomba amwariririe no mwende niki kingi gituma mundu muthure ni andu akorwo araikara nyumba iyo ya iciriro anjugiririe ngitetera atumia makenerere riria wetangura aranyingata bunge ndirenda kuga atiriri maundu ma njuragano ya atumia ni ongererekete muno guku bururi-ini na nie ndigukira ndita mujumbe ona muranyingatire thiku 20 mwenda kuongerera ciuke 200 ongererai mwenda ona kunyingata nginya kiama kiu mwenda kunyingata ni ndu wa kwaririria atumia a Kenya ri thiai na mbere na nie no ni uria wari mumemerekia Inoro na Kameme na kuria kungi ngiaririria nginya IDPs aria mahuragwo 1998 nie ne nio uria wateithirie IDPs na atumia aria maripirwo hindi ya haro cia PEV kuria Moro Gathoni uyu no uyu watigiriria andu ayu wiyumiririe kuria Laikipia ni maheo mugunda ni thirikari na marihwo ni undu wa haro cia kinduriri ni muraririkana Gathoni uyu ndacenjetie okorwo mureciria no munjenjie ni undu wa ukorwo ndi wa kiama kianyu how forget okorwo mureciria no munjenjie ati tondu ndi honorable member gutuika honorable ti kuga riu muhatiriria atumia a Kenya na watongoria a nyumba 10 kaunti-ini ya Kiambu ni mareganite na mĩario ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba ya Kenya Kwanza baru atongoria aya mahota gukorwo makiremwo ni gukinyaniria
kana nĩ ambunge amwe mathogoretio nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru. Mwandĩki witũ Njao ya Kenothia na riboti ĩno makĩria. Ya Kiambu magomanĩte kanitha-inĩ wa ACK Ndararua Kabete gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ atongoria a wathani wa matũra ũnyitanĩri-inĩ na ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩa mwanya, atongoria acio nĩ marorio manyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kambĩni-inĩ cia matũra nĩguo kũgeria gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũnyihia ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ambunge kuma icigo itiganĩte Kiambu. Tukienda bunge tuhakikishe pesa incentives za watu wa nyumba 10 zimeanza kufika. Tuhakikishe. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, Alice Ng'ang'a wa Thika, mũrunawe kuma Kiamba John Njuguna Kawanjikũ, Mbũrũ Kahangara kuma Rari na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha maugĩte matikũnoga kũhungura kona ciothe cia Kiambu nĩguo kuha mũingĩ gũcoka thirikari-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mendekithĩtie ũteti gũtigĩrwo ateti nao aruti wĩra a thirikari metĩkĩrio gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya. Tureke tutige gwitikira kuhuthirwo kuhenia ndeto cia maheni twacemania na inyuĩ tũrie tondũ nĩ twamũthurire tũkuona ki. Rĩu rĩ nĩ mũraigua inyuĩ ta mũrenda kũigua tuta. Nĩ mũraigua tuta mũteraingĩra. Tuta nĩ mũraigua terenda kũingĩra. Nĩ mũraigua wĩra ũtamũkwenda ũrĩke. Nĩ mũteithĩkĩte mũno nĩ wa Macukuru gũthiĩ tuta. Mũkamenya tuta nĩrĩkagia wĩra. Na mũkamenya ngĩthiĩ thiri rĩu ningĩ nĩ gũtororia yumĩrĩtie wega-inĩ. Rĩu inyuĩ rĩ inyuĩ mũrenda kuga one term kana two term? Kai ndĩmũrie one term kana two term? Ama Ngai mũtikahenie nĩgetha Alice ndĩmwĩre. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu atongoria acio nĩ mamũkĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Gũkũ ningĩ makĩrĩrwo atĩ watho nĩ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra mũcara thutha wa gweterera kwa ihinda iraya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njao ya Kenothia. Na waikari itũra rĩa Ndune Makema Embu County marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa kwenjerwo maĩ itũra-inĩ rĩu kuona makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ wagi wa maĩ. Maĩ maya nĩ mekũmahotithia kũnina thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya, ũndũ ũmwe na nyota wa maĩ na marĩ rungu rwa mũmbunge mũtumia wa Embu niwe Pamela Njoki. Dennis Fudi ena riboti ĩno na ũithĩrano. Kĩrĩa gĩkeno kĩnene gwĩkaria itũra rĩa Ndune Wandiria Makema gĩcigo rĩa bunge kĩambĩrĩria itherero vuvu wa kwenjerwo ndobori ya maĩ nĩ wabici ya mũmbunge mũtumia wa Embu Njoki mũno. Ndobori ĩyo na ĩrĩa nĩ ya mbere itũra rĩrĩ kuma nthĩ ya Umbirwe nĩ ĩkorwo ĩkĩnogora ekari magana ng'endo ndasa endaga na gutamatha mengi makithii guceria maĩ magũtũmĩra mĩciĩ. Tulikuwa na shinda sana juu hata wamama walikuwa wanashikwa na watu, watoto wetu walikuwa wanashikwa na wanaume. Saa zingine tunakutana na wanyama kwa njia. Saa tulikuwa na challenge sana. Lakini kwa leo tumefurahia sana na tumeshukuru serikali yetu na zaidi ya yote tumeshukuru women rep wetu. Pamela, Mungu akubariki sana. Tumeshukuru sana Pamela, juu maji yenye umetuletea maji mengi. Tutaweza kulima, tutakuwa tunapatia mifuko yetu maji na tutakuwa tunakunywa, kuoga tutakuwa tunaoga juu hata kuoga kwetu kulikuwa shinda. Tukichota mtungi mmoja hivi tulikuwa tunaoga 1 week. Kwa hivyo tumefurahia sana juu ya hiyo maji, hatutakuwa na njangwa vyenye tulikuwa nayo. Ogwa miaka mingi karima keria tumia na ciana ni matete mĩoyo yao rĩrĩa magũtaba maĩ rũrĩ rwa Thagana na damu ya Masinga vua kutharĩkĩrwo nĩ ng'ang'i iria ikoragwo i maĩ mau. Na leo tuna furaha sana kuona tumepata maji ya boa mbio mbio ime Teriga kioneki naturali kuvitukira mirandi
kwambĩrĩria maũndũ gwĩkĩra wĩra atĩ maji mama nĩ makinyanĩra kũrĩ ngatho ona thirikari ngatho nĩ na ũndũ ũyũ kĩna matware kwao ya gũtabanĩria mathomo ma practicals ya mũigana wa ciringi mirioni 4 na ho nĩ mekwamũkĩra computers zitanyihĩire 35 ũndũ ũmwe na printer iria cigũkorwo igĩteithia arutwo gũkorwo makĩhũthĩra na ikorwo irio teithio mũno makĩria harĩ gũkinyanĩrio kwa mathomo marĩa mangĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkĩona mawĩra na nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Safaricom. Matanya manene arĩ gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciagĩa na ũtũũro mwega rũciũ-inĩ. ICT lab is hugely critical, particularly with the current competency-based education. It is central to preparing these young people to be able to contribute to the digital economy, which is their future. So Safaricom Foundation put in 4 million shillings for the construction of the ICT lab. I know a lot of students start interacting with computers when they go to college, universities, but look how it is very beautiful and important for our children to start interacting with these devices early enough. Already has improved the population. Learners and even parents flock in our school asking for permission to at least access ICT in our institution. Nayo kambuni ya Coca-Cola Beverages Africa nĩ rugũrĩtie kambeni ĩrĩa ya Kenya milioni 3.3 megũkorwo makĩhotanĩra iheo itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Kambuni nĩ ĩgũkorwo na iheo cia o mũthenya na cia o kiumia kũrĩa o kiumia nĩ kũrĩgĩaga na mũhotani wa ciringi milioni 1. Nĩgetha ũtuĩke mũhotani ũrabatara kũgũra soda ya lita 300 ml 300 ml na ugatuma mariko manini maria mari nyotaine na ndeto ici tũkũrung'ĩrwo makĩria nĩ mwandĩki witũ Wambui ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta Market nĩgetha tũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Wambui, maũndũ maikarĩte atĩa ndeto ĩno njega atĩ irathiĩ atĩa? Nĩ thengio ndĩrakũnyita na njĩra njega na gũkũ nĩ mwena wa Kenyatta Market kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa tũkiumagarĩtio nĩ kambuni ya ũthondeki wa soda ya Coca-Cola na magĩkoretwo magĩcamithia Akenya cama wa soda ĩno. Nĩ soda marakĩheanĩra ĩrĩ na iheo mama, na ndĩrenda twaranĩrie na amwe arĩa makuruhanĩte mĩhang'o-inĩ ĩno matũtarĩrie. Karibu, huku ni Kameme, tuambie jina lako, mnatuzia nini leo? Asante sana. Kwa majina naitwa Alfred Mabu. Mimi ni Revenue Growth Director Coca-Cola Company. Leo tuko na furaha kwa sababu tuna launch campaign moja mzuri sana kwa consumers wetu yenye tunaita Funua Flavor Pata Mita. Tuna zawadi consumers kila wiki na zawadi mingi. Kutoka data bundles kila siku, tunapeana pia pesa mfukoni kutoka 50, 100, 1000 all the way to 50,000. Na kila wiki tunapatiana milioni 1 to one lucky winner kote nchini. Unakunywa soda gani? Mtu anakunywa soda gani ndio? So tuna zawadi consumers wetu wenye wanakunywa ile soda tunauza kwa bei nafuu, inaitwa 300 ml glass, na iko kwa kila flavor. Fanta, Sprite, Coke, Schweppes, Stoney, kila flavor ya 300 ml glass unapata kuwa unaweza jishindia pia wewe. Process ni gani? Process ni ukifungua hiyo soda iko na kifuniko ya yellow, ndo hii sasa umeiona sasa. So unapata soda kama hii ya 300 ml
iko na kifuniko ya yellow. Ukifungua hiyo kifuniko, kuna kodi iko hapo ndani. Hiyo kodi unatuma kwa 40111. 40111. Alafu unaweza kuwa mshindi. Soda ni ya glass 300 ml, flavor zote. Fanta, kama wewe unapenda Sprite, kama unapenda Stoney, kama unapenda Coca-Cola, nunua ile yenye unapenda. Mundu gwitwo Kihumo ni wakiigwira soda no ukorwo ukigura o yothe ya muigana wa milimita 300 no ukorwo ugicindira ona ni gugikorwo nginyua yakwa na ngeikie namba icio kuri 40111 na no tuguthie na mbere na gukumenyithia mwago uyu na cama wa soda ya Coca-Cola. Mwaro kuri we studio. Kuanzia leo ambao tumezindua rasmi flavor na igine tukenyuaga hau niho tugukorwo tugetirihira mohoro maitu gitao umuthi gwendithire weekend njega ya kirathimo nyene ya kumenyerere no ndugetikire guvacia kana kuma mitambo-ini ya Kameme TV. Njitagwo Maina Kiumo Mucera bari ya mutaimere mathanirwo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kure kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tumana wa Ngai wa Mwangi methini ya utori na njira ciiko hwaini mwega wa kirathimo Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We